Muikari ona muceri wa Kajiado ya Rugongo nio eriri wa mutito wa Ololua kuona ururu waguo ugucagiriria mundu ari o kuraya wa miti ya mithemba mwanya mwanya. No miaka 17 mihituku ururu uyu ndungia wonire kuona gicunje giki kia mutito uyu giacabicuritwo ni ihuba cia giko, miti gukuririrwo ni ria ugwati muthemba wa mukenia na marima maria matigitwo ithuke cia kurwo na tiri wenjwo. Tugituguta na ni kundu gwa kwenjetwo kwari na marima manene, tukigeria kumarikarika na miti kineneha. Gikundi giki kia atumia kiugite kianyitanire na gigitua itua ria gucokia riri wa mutito uyu na njira ya kuhanda, kurimira na kuramata miti. Tukaiga nasari ya miti riu miti ya kuhandaga na miti ya kwendagiria andu. Maugite kwetukira gutheria mutito uyu ni matemete itemi hari kugacirithia ugitiri, kuona hau kabere mutito uyu watuitwo imamo ni ekinai. Kundu kuu kwari kuru tondu ni kuri andu matonyaga kuo maiya magoka kurira mburi kuu, magoka kuhitha indo kuu. Andu moka makeitire guka na magoka magateo guku, ngari canoka cigateo gundu guku, no riria twaingiria mutito uyu ugithera wega biu kugwa nduri matiruka guteo. Gikundi giki ni kigathiriirie ikinya o riothe ria thirikari ria gucokia tabarira cia urimi mitito-ini, gikiuga iyo yari njira njega ya gutungatira na kurumbuia mitito. Twarimaga miti ni yanenehire na ihenya muno ni tondu ni miti yarimagirwo na yamenyagirirwo na twaitagiriria mai. Twarimaga migunda twahandaga nginya mboco, na riria turahanda mboco icio ni twahandaga muti, na muti ucio twatuika wa kuutuza nginya ukaneneha, na tungiageire kuutuza nginya foresta ni aturagia. Maikitie ritana kuri thirikari ya kaunti ino makiende nyite mbaru ni erutithania wira na ikundi ciothe cia guthaitira maria maturigiceirie niguo kuhotithia bururi gukinyaniria itanya riaguo ria gukorwo uhandite miti bilioni 15 gugikinya mwaka wa 2030. Aria mararima migunda minene ona aria mena minini ona makambuni ni moke matugurire miti ino tuhande nigetha ona ithue tukione kindu twikire muhuko. Turahopu hindi no thirikari irauga ni kuhanda miti, ni gutugurira miti ni tondu tuhandaga na tukaruta mbeca citu cia kugura mbegu ona cia kugura maratathi. Mutito wa Ololua uikarire eka 1,500 no nyitanite na mutito wa Ngong'u na uri na mithemba makiria maigana rimwe ya miti ya kimerera hamwe nayo ari mitamayo, mihugu na miiri. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.